Kuringana na andũ a bamĩrĩ ya MWENA uyu muthenya wa Jumatatu hwaini macemanĩtie itũra-inĩ rĩa SITIMA kwa guka wa gũkũngũĩra thigũkũ no kairĩtu gaka gatiacokire kwao. Thutha wa andũ a matũra ma watho NYIRO na SITIMA gwetha kairĩtu gaka na gũkaga rũcinĩ rwa muthenya wa ira nĩguo maronire mwĩrĩ wa mwana ũyũ Stella Wambui mũgũnda-inĩ hakuhĩ na mũciĩ kwao. Na matiganire na nyina we agera gacira ga shortcut nake nyina ri agera riu njira ingi nigetha marera na haria magucemania handu hetagwo kware no immediately nyina ri arathi ndanakora mwana arainuka mucii ainuka ri arathi arakora mwana ndari mucii riu arambia kuhura thimu akiuragia kana no akorwo muthire nake tondu turakiri andu aingi andu a family andu othe marauga ca riu ri araera riu andu a itura maramenyithania mwana arambia gwethwo utuku tondu araire agethwo utuku mugima riu kiroko ri nirio onekire haria gutetwo na gutetwo mugunda-ini hao mwana ari murute nguo nuthu na ni akuonekaga tauma munyite kia hinya yiri no nguigwa gatiriri ati mwiritu ndari aroneka na ndahora nyina thimu ajira ni ndari aroneka na mathi kwa bodi kanyagia riu ngirite uguo ri ni njukire kuigwa ati mwiritu nioneka handu oragitwo riu ndakira mukwanjwa kwa ndoka agikirwo horo yo mukonde CPD wa KIENI ya irathiro Samuel Ndegwa ni oritie aikari itura riri magie na wetereria kiuga maabitha borithi ni mambikite uthuthuria. It's an unfortunate incident in that we have lost a minor aged 13 years. Aikari itura riri marauga maraikara na guoya wa undu wa giko giki kia unyamu makiuria uthuthuria uhanyukio niguo kumenyekana no utafanitie njuragano ino. Koguo no tuhoye ona thirikari tunyitanire ugitiri na sub chief tunyitanire nao ige itura riri na thayo tumenye atu kubanga nigetha tubange mugiko giki gitikanoneke guku ringi tondu ni twina kieha muno. Giribotera Kameme TV kuma itura ria watho NYIRO gicigo-ini kia ubunge gia KIENI kaunti-ini ya Nyeri itagwo Wahu wa Ngugi.